na nä twakäigua maå ndå maingä mogarå marä a megå korwo kuo thä inä wa kä ama gä kä no må thenya wa må thä matinakiuga atä no å gå korwo hihi akä eherio thä inä wa kä ama matinauga no å gå korwo hihi akĩoerwo makinya matiganä te na makiugire na Sifuna nä twagä thikä rä ria twauga akiuga atä we ndangä tongoria na ndangä tuä ka mwandĩki wa kä ama gä tarä rä u na matanya ma mutigaire Raila Odinga na akauga ati ndangirutithania wira na thirikari. Ndena mugani witũ thĩinĩ wa studio muthoni wa muya uyu ni wakiri na ninge mundu ukihogeriria maundu makigie uteti no akiona maundu uria mekuhanaga ndona ria gwatinda yes na ndakirigwo niki kwa kiaga kura tundu othe hatire utagu kigambaga we mwega ni ndi mwega no ndona kingeithia kana ni ndu uyu wa kuria gwitu kana turatindania ndona turatindania karibu sana na ngwihoka withayo na maundu maria magitinda muthenya wa umuthi ungirora wega thiini wa kiama kia ODM ni tuona miaho iri na othe ona korwo ni kuma na vurugu hanini kuria mfungamano tutinaigua mundu uraikaniria irumi ndito no ne mauga ithuĩ turenda guthio na wayange mauga turenda guthio ODM thaici hana ngirora mirengo ino yothe iri siasa cia kiama umenya gatagati wa siasa cia kiama cikoragwo na mbia gatagati ho tondu ODM ni kiama gikoretwo ku miaka 20 koguo ni kuuga nginya mbeca na utongoria menaguo ni munene muno koguo wa kweherera utongo ucio gutiri tondu menye kuria kwa political party gwiciria worth yake makiu ni almost 3 billion koguo no gikorwo ni uraikia kanwa ugwikia kanwa na wone ati mirengo ino yothe irenda kurwa no ikorwo iri o hamwe ukona kwina murengo urenda gukorwo kirutithania wira na thirikari na kwena murengo ungi wina reformist na hardliners kwena andu matarenda pio kuigwa thirikari koguo at some point dio kana ni makuiguithania kana matikuiguithania no njuge ungerora historically uria ODM ikoragwo iformetwo ikoragwo ni kiama kia resistance gaka niko kahinda ka mbere makoretwo ati memwena wa thirikari matarauga ni makwehera tondu ungirarorira siasa cia Raila aingira arianga agacoka akeherera no ni rakiona fuasi yake most of loyalists ake ni marauga ithuĩ tũgũtigwo thirikari-rĩ nacio mbeũ njĩthĩ na ciana iria Raila akahotire gũkorwo akĩrera makauga na ithuĩ tũtirenda kũrutithania wĩra na thirikari he riboti tuma nayo na ĩrĩa twagĩkorwo tũkĩthomerwo kahinda gatarĩ kũraihu na riboti ĩno nĩ ĩmwe ya kuga atĩ Raila Odinga nĩ angĩendire mũno gukorwo akiruta wira kiama giake kia ODM no kiri na miaho iri nigetha mwaho umwe ugathie thirikari-ini mwaho ucio ungi naguo ukahana ta ruguo wa Sifuna utari thirikari-ini nigetha korwo ngai ni akimoigite muoyo tugikinya 2027 aga gukenio ni Kenya Kwanza auge riu kireke njoke wa Sifuna hedeo ni ari very possible tondu ungiarorire siasa cia Raila siasa ciake ciari he was a unifying figure koguo noe wari kusema kiama-ini kiu ona angiugire marenda mathio guo andu othe ni moyaga shape makoya guo no ungiona riria unifying figure ehera umaga korwo o mundu ni ara struggle gukorwo ati jamba ni acomoka ire gakorwo unifying figure in the block no ngirora historically ona riria ithe wa Raila ehereire riria ahurukire 1994 no gwakorirwo na nditimu ĩyo nĩguo kuhote gukorwo ati no gacomoka ta unifying figure ugitigwo mwena umwe gugikorwo kwina Urengo na Wamwalwa na Raila na mwena ũyũ ungirora the politics of now it is history repeating itself no the same thing ati mwena umwe ni urona kwina andu amwe loyalists a Raila mwena umwe na mwena ũyũ ungi nĩguo ndagĩka ya mũico gukorwo ati ni gwacomoka mundu koguo ndireciria ati no uge for sure ati mirengo ino iri for certainty ire kuria Raila angienda o mundu aracaria haria angihota gukorwo ni areka no menye turajia line politics ya 2027 ugiona mwena wa Junet siasa cia Junet tondu Junet is pro government ugiona siasa cia Junet is a strategic power broker koguo idea yake ni gukorwo akibroka thirikari-ini ukirora politics ya Wanga aracaria futuristic stay ati ni akuhota gukorwo thirikari-ini akirora ati kwi muthenya ringi agagituo deputy president ukirora ohoro wa Winnie na Uburu gwiciria the focus more ni gukorwo na legacy na gukorwo ati ni maramata utonga uria Raila atigire kiama-ini kiu matingieherera tariu ni tuonire Winnie by the way eka wega ni kumuhutia arakire mwena uyu wa leader mwananchi uyu wa akina Sifuna Babu Owino na governor uyu wa Siaya ningi muthi twamuona rimwe aumira kuria thiini wa ODM
ODM NDC yao na akeria nauga nie no nyende legacy ya baba thiini wa kiama giki nimegu consider views yake kana Winnie aroneka te kuraihu muno na kiama ario kuraihu muno na kiama na ti gukorwo ati ekuraihu gukorwo ati ni mwana wa Raila. Actually direciria ena mileage kiama-ini kiu gukorwo ati ni mwana wa Raila, koguo ni maramuhe respect one ni undu wa legacy ya ithe na gukorwo ati kwena leadership ithatu actually igire citigarirwo muthe ya Ruth Odinga uria heanirwo organizing secretary na Uburu ni gukwira ati barea Raila interest yao ni utonga wa kiama kiu to them kiama kiu na mbeca cia kiama kiu cibate cikoro ciao no ungimuiguire miario yake akiaria ucio no ta mugeni ukire gukuria ithe ari na migunda ya ithe ndikakigayano atari kuo no meciria make no rio raigua agitamuka ndeto ciake mundu ucio emwe no yungi wa Linda Wananchi tondu no akirika ni amerikanirie ati metheno ni nene andu aria maturaga matuhuranagira ni mabire gukorwo memetha-ini ino na tutigakorwo ati ni turarua tuhingiririe Babu na Sifuna nja koguo miario yake ona tondu aumaho o mwiritu no ngoro yake ndimaho na ongirora Sifuna ni arekereria ndumiriri ni ta ndumiriri iria weiguaga ndakwira undu no ni muhithe we wihithuririe uria ndakwira na ni auga ati we ndagikorwo mwandiki wa kiama kia ODM kiria kiratongorio na andu matari na mibango ya baba na uria endaga na wa keri auga mwena wake ndungitongoria ndungirutithania wira na UDA na nituiguire UDA ni megugikorwo na miario na kiama giki kia ODM bare no ekugucanio nginya tahana ni hariu maritana maikareni ukirora one ni important to understand characters iria uradeal nao na siasa cia characters icio mwena wa Linda Wananchi wena Sifuna Sifuna ni reformist hatire hindi umuiguaga akiaria atari reformist na ni mundu wa mutaratara wa structure actually araroa within structure arauga okorwo ni kunduta mukunduta DSG mundute DSG through structure tondu ni ara understand ati kwi constitution ya kiama kiao na kwi structure ungirora Babu tondu no mwaka understand the characters in the party ungirora Babu ni hardliner ona riria Raila akoragwo anyitetwo guoko ni Uhuru ni aregire fio na akiuga actually ni gutwaro uratwaro handu ugukorwo kininwo na ndetikagira fio gukorwo akirutithania wira na government niki tondu siasa ciake kuma student leader akoragwo hardliner ungirora Orengo actually ararugama ta mundu uthiete karugendo gaka before tondu rikane ni athire karugendo gaka between ye na Raila na Wamalwa Junior riria kiama kia Ford Kenya kiagayukanire Raila akihota go front candidate na akihota gukorwo ati ni acomoka ayage nao make front candidate ciao cikigwa koguo Orengo ni more of a mentor kwi generation ino nyinyi iria etiketi atiriri ati Orengo ona magithie kunyitana na thirikari no aregaga actually within ODM akoragwo yo position ya kuruta wira nao koguo wa understand characters icio keyuri atiriri okorwo mundu miaka 2025 ahurite siasa cia gukorwo ni ararega kurutithania wira na thirikari kwi hindi agetekera aca okorwo Junet ahuraga siasa cia kuhura deal of course dageherera gitoero agatura gitoero-ini Babu Oburu nake miaka yake ni mithiu gwiciria kiria interest yake ri ni ambe amuramure hanini ariage kanyamo ahote kuona kana agekehinga merigo yake kana ni agakiuma hoe na bia ukirora Wanga futuristic politics kogo ndirona kwi hindi magakorwo na meeting of the mind ati magetikania no o kugayukana igakorwo ni advantage na disadvantage kwi mundu ria marenda kunyitana nake tondu ririkane me coalition ine ya Azimio no ni marenda guthie kuingira coalition ine ingi makauga ati ni marenda wika pre-election bargain makauga ni marenda kunyitana na UDA makorwo me coalition ine igakorwo igire mwena wa UDA ni two things very strong ni makugia president no ni makumuhe block tondu ni maguka mauge atiriri ni twahota ku deliver a very strong ground for you block itu ni twahota ku whip your way koguo ni turenda 50% of government tugikorwo ni tugayukanite naguo ni kuga wina 2 points of power koguo matiguka makidemand 50% no ninge ni gukugia kuhota gu contain jamba ici cirarua koguo it is still
no tene kumenya ati kana ni magukorwo makĩnyitana na mwaho wa Sifuna muno makeria maroneka ta mena ũthiũ wa mbeũ njĩthĩ na twacoka twarora maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ũhoro wĩgiĩ wĩyandĩkithia kwĩna mũrurumo ũretwo tuko kandi maũndũ maya ma mbeũ njĩthĩ matirĩ marona handũ kana bathi yao mangĩikarĩra wega. Sifuna na Babu Owino nĩmekũmahe kĩrĩa marabatara. Nĩtũroragia mũndũ atirĩrĩ mbeũ njĩthĩ no wambe ũmenye utanamba gwetwo Mukenya wambaga gwetwo Mukabira nie ndi Muthoni na kwĩ mũndũ ũngĩ ũretwo Otieno na kwĩ mũndũ ũngĩ ũretwo Wamalo mũndũ ũngĩ ũretwo Muikamba kana o mũndũ okũrĩa arĩ. Mbeũ njĩthĩ across population yake ni 54%. Gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũrahota kũwi 54% ya youth population bũrũri ũyũ. Mũndũ ũrageria kwĩnyitĩra mbeũ ĩno akauga nĩ akũmĩtongoria nĩ mũndũ ũtarĩ wa mĩaka ya mbeũ njĩthĩ. Ũngĩrora Sifuna politics yake ni urban politics. Babu Owino ni urban politics. Kwĩ mwĩrĩtu ũngĩ ngwĩciria etagwo Pauline arageria onake kwĩnyitĩra ho politics yake ni urban. Kũrĩa gwitũ tũraca mũyuthi ũcio ũreciria nĩ akũigua Sifuna? Aca. Mũyuthi wa kũndũ grassroots kundu gutari urban ndangihota kuwipo ni Sifuna no a create wave no niguo wave eno ehote gukorwa ati mbeũ njĩthĩ ni ahota gwitirira gwi Sifuna no muhaka eke kindu gitagwo strategic partnership acarie mbeũ njĩthĩ cia Mombatha acarie mbeũ njĩthĩ cia mundu wina mugambo wa mbeũ njĩthĩ cia Kirima mundu wina Nyanza mundu wina block ici ciothe no ngirora siasa cia urengo riria mari Anyinyi na Martha Karua na Raila make it a strategic partnership masharirie leaders across the region no gukorwa te mwe leaders a community na kiama kimwe mutingihota ku mbeũ njĩthĩ ciothe. Aca nituke horo wigie Kirima Muthoni to twi hakuhi gukiumira Kirima kiratigwo hato nituraigua aya a ODM na ciama iria ingi cirathio na mbere na kunyitana ukona tabarira cigitwarwo kuria mwena uria no akiona gwitu tabarira president akiuma kuona ona atongoria uria makorwo magiikaniria kanua na haha na haria Kirima nikirefanga. Aca Kirima gitirebanga na thina wa Kirima ni wĩiru ati ingiona we mbere ni ndenda gukurenga miri ingiona ati ni wacomoka ndenda ku make sure ati ni ndakuhura ni wahuka niguo nie ngoro ngirugama na ndagika ya muico Kirima kiu gitigebanga kiria tugakorwo na mahua maingi muno ni tugakorwo na ciama nyingi cirarugamia indo na ciama icio ciaga gukorwo ati ni cirakorwo na mugambo umwe ugakorwo na independent candidates aige makiria gukorwo ciama-inĩ icio koguo ndĩreciria ndĩrona ati handu Kirima kirebanga ni ndiramenya DCP ni arageria gukorwo na inroads ni ndĩrona Martha Karua ni arageria gukorwo na inroads kiama kirari ho ninge ndire kana ni kirokera kagitirokera na nakio ni ndikira o mundu ni arageria gukorwo na grassroots mobilization yake no tutire turakorwo na kiama unifying tondu riria ndathi grassroots ungikorwo kwina andu 10 na ni uramoria na ni njugaga every other time kwina headliners tare uwe kwi andu 10 kwina andu eri amurengo umwe na andu angi amurengo imwe koguo kuri andu 10 wina 40% 20% on each side 20% on each side wina 60% irakwira gitire kireiga wakiri gitire kireiga na nigekuiga agacoka akurio gakwira ati ndugatengere tundu gitire kirei oyo rakwira 60% ino irakwira gitire kireiga ni undu matire convinced. Haya ciugo cia mwico tukirekereria na ringi kuri andu a Nyandarua uteti uri urathie na mbere wewe muteti ni urakenio ni ciugo iria ciraikanirio ni ateti nginya ingi ona aciari ni marambirie kuga ni marahoria TV kenjurie twamenya riu ungiuga o wira we uria murutire waguo ungikorwo ati wira waku ukoragwa kuhe nguruwe irio no nguruwe no ciri kuhaka iko koguo ndungikiuga ati ndukuhe nguruwe giko siasa egiko na siasa ndiri giko actually ni ndirera Wanjiku muikia kura wira wake kahinda gaka ubate gukorwo ni kwirorera tondu Wanjiku ti muritu na Wanjiku ni oi muguruki na Wanjiku ni oi mundu mwega koguo ona aria marauga maraikia ciugo ni maikie na aria acio angi ni maikie ithuothe ni tuine ndaci ona uria wina kironda ni inaga ndaci eroreire acio angi ndagika ya muico muhiki no agathura mundu uria areciria
koguo Nyandaro thendo guthi guikia ciugo aca ni ndingĩikia ciugo ndona ona ndekĩra gabuti ka white tondu niko mweupe kama pamba thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kahinda gaku thĩinĩ wa studio cia Inooro TV koragwo rĩ ihinda rĩega na tũgakĩgayana merĩ matatũ tũkiuma na Mũthoni wa Mũiya ũyũ nĩ wakiri oro ũndũ ũmwe na mũteti thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũgũikĩria o hanini no tũgĩcoka Martin Mũnene nĩ aragĩũka na thandĩ cia kiumia niĩ tũgacemania nawe kiumia gĩkĩ kĩngĩ twerekeire Ngai akwende na thiĩ na mbere na gũkorora o mũthenya gĩtagwo Gĩcimo Jose.